Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Enzi za Eliya kulikuwa na manabii wa uongo, na manabii wa uongo. Walimwabudu nani? Yeni Bali, yeni Bali, kifikiri ni Mungu, kifikiri ni Mungu. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Anania na Safira walidanganya, walidanganya manabii wa Mungu, manabii wa Mungu. Walipouza shamba lao, kadanganya, kadanganya, Mungu kawaua, Mungu kawaua. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Mfalme Ahabu naye alidanganya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Mwathani wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani nyendaga gwĩkĩra ĩno nĩgetha kũngĩkorwo kũhĩtanĩte ngamenya na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũnyendete na Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra na Ngai ũrĩa ũndeithagia, Ngai ũrĩa ũnginyũkithagia, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre na tũtũre twarĩtie ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Saitani na andũ ake mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio mangĩũrio matingĩenda tũkorwo twĩ haha. Bwana asifiwe sana. Andũ a thunagogi ya ndaimono mangĩũrio matingĩenda ũkorwo wĩ hau na matingĩenda onaniĩ ngorwo ndĩ haha. No nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ, na ndiakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mũthingu, ndwakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwega, wakuĩrĩirwo nĩ tondũ warĩ mwaganu. Na niĩ ndakuĩrĩirwo nĩ tondũ ndarĩ mwaganu. Na nĩ wega gwĩtĩkagĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ njũĩ ndwarĩ mũthingu, nĩ njũĩ ndwarĩ mũtheru. Ona rĩu nginya ndagĩka-inĩ ĩno kiugo kĩa Ngai kiugaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na kũraha ũtugi wa Ngai witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya. No nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Caitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wamahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ naniĩ, na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ, ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ, ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi, ũgĩtũmana narua narua naiyũ naiyũ, mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo, tũkuo tũtũ twĩ magigi twanatwĩhumba, no Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩrio ikuũ ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ. Twanathĩrĩrio ikuũ na mĩrimũ, Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩrio ũru wa mĩthemba o yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao, tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya ona TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ oru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciekĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra, nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra, we Ngai wa igũrũ. Rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ. Tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata, kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore. Akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Caitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio, no noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irĩe nĩgetha niĩ njoke nyenyũrĩrwo mũgate, no Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie na ũgĩthikĩrĩria ciugo ciake, ciugo horeru, icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ, no Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũki ũgĩkoima, gakĩohorwo. Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai, nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No ona ngui ici ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici irengithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, reke tũkĩrĩe rũitĩki, tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia ũyũ athikĩrĩirie akĩmenya ti itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua Mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no kiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake. Erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova, twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩkirwo ũhonokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, Eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, onao twaiganĩra mũgambo o ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani, ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria, no we ona tũrĩ ehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Gethsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa mara Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona ya andũ arĩa aganu mũno, ona ya andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani, nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ ciawambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, higuĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratoranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesu, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania, ona moko maya matarĩ matheru, ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania, nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ, nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ, nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte, na nĩ wamahonia Ngai. Mĩrimũ ya mehia tũrekere, wonje na wathe tũrekere, twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra. Ndarathĩra andũ aya mawĩra, mamacarie na mamethe, na magĩe na mawĩra mena kĩguni. Arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ waya ũhete wĩra, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra. Nĩwĩo marĩithagia, nĩwĩo mamenyagĩrĩra, nĩwĩo matungataga. Ũprovaindaga tondũ wĩ Ngai, ndũprovaindaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ. Ũprovaindaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua, no marĩhaga nyũmba, ciana no ithomaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, maroiga gũthera gũthera nĩwe. Johana aratumũra kanua, aroiga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani. Rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa mũgwanja hamwe na araika ake makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao, Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria, citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ caitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo ma kũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ, mĩcemanio ĩngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene, nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ, wĩ ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebitha itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgoci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, Amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo karutorora ruothe, Nĩguo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Hey, Ngai wakwa. Weheragia ruo Hey. karutorora ruothe, Ngoro-inĩ. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie. ũnjehererie ruo. Nĩnjũĩ nĩũhotaga. Weheragia ruo Ndĩna ma nĩũĩ. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Ũnjehererie ruothe. ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo Njũĩ nĩũhotaga. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ, mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo Oh, Ebenezer. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Oh, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia Rekei tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ maharĩrĩirie ng'endo cia kũraihu, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma bũrũri wa Amerika, na no kũrĩ andũ maroka kuma Belgium arĩa twarĩtie nao, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma Germany, nĩ kũrĩ andũ maroka kuma UK. Ngai amũhe rũgendo rwega na Ngai amũmenyerere. Na arĩa maracoka, arĩa twarĩtie nao, gũtiagĩte ngurubu ya andũ twarĩtie nao, Ngai amũhe rũgendo rwega mũkĩhũndũka, na Ngai amũgitĩre na amũmenyerere. Arĩa othe manjĩraga nĩ makinya, nĩ gĩtĩo kĩega na nĩ njiganagĩra, na ngera Ngai nĩ thengiũ. Mũndũ wothe ũgĩũka njĩraga nĩwe ndera, nĩgetha tũhoere rũgendo. Nĩ ngenaga na nganyiha mũno, na tondũ to nginya ũnjĩre, no wĩre andũ aingĩ, no wĩre andũ arĩa a mĩthemba yothe, no nĩ ũthuraga kũnjĩra, tũkahoera rũgendo ũtanakũra, ona ũtanambĩrĩria process ya maũndũ, tũkahoya, na nĩ ndĩragĩkenera Ngai, tondũ ona arĩa me ndege-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai witũ nĩ ekũmũkinyia na amũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Arĩa nao megũkorwo makiumagara kiumia gĩkĩ, arĩa twarĩtie nao, arĩa tũhoete nao, Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa thabarĩ icio cia kũraihu. Ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa tumagaraga o mũthenya, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, mũthenya na ũtukũ, thabarĩ ciothe ũrathiĩ, Ngai witũ akũririkane, cia kũraihu na cia gũkuhĩ, Ngai witũ akũhotanĩre mũno mũno na agwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Mwakinya tũgacokeria Ngai ngatho, mwakinya tũkera Ngai nĩ wega, na mwakinya tũkera Ngai nĩ agĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Na ti kũrega ndegaga kũmũgĩra airport, na ti kũrega ndegaga atĩ kũmũthagana. Nĩ kũrĩ wanjũririe, ũnjũririe ũmũthĩ kana no ndĩmũthagane. Mwathani arogocwo. Ndũkaigue wĩna thĩna. Wakinya niĩ na niĩ ũgũkora hatĩte njatha-inĩ, ũgathera, woka tũcokie ngatho kũu. Tũtingĩhota mawĩra mothe, na Ngai witũ no mũtugi, na Ngai witũ no mwagĩrĩru. Nĩ kũrĩ maroria kana nĩ ngamoimagaria, aca ndigakumagaria. Thiĩ na ũhoro, na ũthiĩ na kiugo kĩa Ngai. No angĩ no gũkĩaria magĩkoragwo makĩaria, matikoragwo na ũru, na no wendo mũingĩ ũkaingĩha na ũgakĩra. Ngai witũ amũrathime. Na kĩrathimo gĩkĩ kĩromũkinyĩrĩra ona inyuĩ mũrĩ bũrũri wa Kenya, na Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. We umagaraga o mũthenya ũgĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ akũririkane mũno, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Na arĩa me njĩra, arĩa manjĩra rĩu makinyĩte kũna na kũna, Ngai amũririkane mũno na amũhotanĩre, na amũhũthĩrie rũgendo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni 1392. 1392. Kwenda twambĩrĩrie tondũ twambĩrĩrie harĩa ũguo kamũraini ga kanana, na ngwĩciria nĩ twakinya ho. Juda chapter 1 verse 9. Nĩ ibuku nyinyi mũno na rĩrĩ ũhoro mũritũ mũno. No Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai agĩkũrathime Sara Wanja. Ona niĩ no ngwendete, nĩ ndĩmwendete wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Juda, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga kanana. Na ngwĩciria nĩ twakinya hau 1392, no ndaheana namba cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩ nakĩo. Nĩ kũrĩ mena King James Version, kũrĩ mena NIV, na nĩ kũrĩ mena Gideons. Andũ makoragwo na irĩkanĩro tofauti na version tofauti, no ĩno kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩkĩo gĩkoragwo kĩ NIV, okorwo ndũrĩ wamenya. Na Ngai witũ akĩmũrathime. Nĩkĩo gĩtagwo ibuku rĩa Ngai. Ta reke tũthome tũigue. No rĩrĩ, ugai ĩ, ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, no nĩ kĩhũthũ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Na ithuĩ twĩtĩkĩtie gũthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai, twĩtĩkĩtie kũrutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Atĩ no rĩrĩ, ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto. Mũgĩkũyũ oigaga kĩrĩra nĩ ũrathoni. Nĩ kũrĩ andũ methũkagia mĩĩrĩ rĩrĩa me kĩroto-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ kĩroto-inĩ gĩa spiritual husband, spiritual wife, nĩ ũkoraga nĩ wethũkia mwĩrĩ. Na nĩ ũkoraga nĩ warekereria hinya waku wa ũndũrũme kana hinya waku wa ũtumia. Na wethũkia mwĩrĩ rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ. Rĩrĩa wĩ kĩroto-inĩ, ririkana kwĩ hĩndĩ ũkĩraga ũkaigua ũnogereire gũkũ ciande. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua ũnogereire gũkũ ciande. Na warora ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũkuaga mahiga, ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũkwenjaga marima, ũgakora gwĩ kũndũ ũtukũ mũgũtuaga thara, mũgũtuithagia thara nĩ ngoma. Mĩnoga ĩyo nĩ ĩthũkagia mwĩrĩ tondũ nĩ ya kĩroto. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũkagĩra ũrotaga atĩ ũrarĩa nyama na itirathira, ũrarĩa matumbo na matirathira, ũrarĩa kũrĩa mũrĩre wa mũkoroko, tondũ ũcio nĩ mũrĩre wa maroho. Ũgĩũkĩra ũgakoraga nginya ona nĩ ũkwĩitĩrĩirie mata gũkũ, na nginya hihi rĩ, ona nĩ ũraigua nda ta ĩimbĩte, nĩ ũrĩa ũmeririe mata maingĩ nginya mata hatarĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a ithe witũ, nĩgetha tũtikae gũthũkio mwĩrĩ nĩ iroto iria tũrotaga. No nĩ iroto iria ikoragwo ciumĩte kusimu, nĩ iroto iria ikoragwo irehetwo harĩ we nĩ roho ũrĩa mũũru. Mwathani arogocwo. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Twathoma haha 9 nĩ ũgũtaũkwo. Thĩinĩ wa Judas 9 ĩmwe, sorry, mũraini wa 8 ũguo 9, tũgĩthoma 9 na 10 nĩ ũgũtaũkwo, tondũ nĩ gũgũcokia na harĩa ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ tũthũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa tũrotaga na kĩroto. Niĩ ti niĩ ndĩroiga, nĩ maandĩko, na ndihota kũgarũra na ndihota gũcenjia kana kuongongerera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ waciĩta wega Peter, iroto cia ngoma. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kũrota kĩroto. Nĩ gũgũtarĩria ndĩragũtarĩria atĩ ũteng'eretio, ũgateng'erio, ũkanoga, ũkahũma na nĩ ũramaka. Kũmaka kũu nĩ gũthũkagia mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthũkagia mwĩrĩ na njĩra ya kĩroto. Ũrotete ũkĩgwa irima na ndũrakinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa kũhahũka kũu na kũmaka kũu, ona no ũnyitwo nĩ heart attack. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũrimũ wa heart attack umaga kwa ngoma direct. Na moigaga nĩ tũra strike deal. We are striking the deal, nĩguo the worship mamĩtaga. Heart attack. Ĩgoka ĩgakũgũtha ĩkweheretie na ũgakua. Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũgirĩrĩrio iroto cia ngoma? Mwĩrĩ ũyũ gwĩkwo atĩa ũrigĩrĩrio iroto cia ndaimono? Bwana asifiwe sana. Ũgwĩkwo atĩa? Kĩhonia kĩho. Na ndirarũa na iroto. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ayubu 33, atĩ amu kwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na aragia hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai ũyũ? Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Amaheaga ũhoro cioneki-inĩ na iroto-inĩ. No nĩ kũrĩ iroto iria Judasi araria ũhoro wacio. Na nĩ ũkũnjĩra Judasi ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kana nĩ ũrĩa wetagwo Iskariota? No nĩ njũĩ nĩ mũramenya nĩ Judasi ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ agũteithie ndũkae gũkorwo mũrimũ ũcio waku waũrutire iroto-inĩ cia ngoma. Ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo warũrutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Kĩngumbũrĩre thiri ũmũthĩ. Menyerera mũno waganu ũcio waku wa gũthũkia mwĩrĩ, kwĩriragĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgakorwo waũrutire kĩroto-inĩ kĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maroho ũtangĩhota kũrũa namo ũtateithĩtio nĩ igũrũ, na ũtateithĩtio nĩ Jesu Kristo. Maroho ma iroto ũtangĩtoranĩrio nĩ Ngai, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũngĩtoria. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo wĩ toro, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩigua, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũtekwĩmenya. Na thiri ciothe cia iroto nĩ ngũmũthomithia ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Nĩ kũrĩ wonja warutire wa kĩroho kĩroto-inĩ, tondũ mwĩrĩ nĩ wehirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wehirio na njĩra ya iroto. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ wagereirio ruo-inĩ na njĩra ya iroto. Kwĩ mĩrimũ warutire kĩroto-inĩ ya kũhahũka, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Kũrĩ andũ metigagĩra gũkoma nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Nĩ kũrĩ andũ mararaga mahingũrĩtie maitho nĩ tondũ wa iroto iria marotaga. Tondũ ndarenda gũkoma, tondũ ekuona oimĩrĩrwo nĩ caitani, ekuona oimĩrĩrwo nĩ maroho. No andũ a Ngai makomaga na makarĩkia, tondũ iroto nĩ njĩra yao ya kwaranĩria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ iroto nĩ njĩra yao ya gũcommunicate na Ngai. We njĩra ĩrĩa waragia na Ngai nayo rĩrĩa wĩ toro nĩ ya cioneki na ya iroto. No nĩ kũrĩ andũ mehirio mĩĩrĩ nĩ ndaimono na matiĩmenyaga na matitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera mwĩrĩ ũcio waku ndũkae kwĩhio na kĩroto nĩ caitani, tondũ ndũkuma ũndũ-inĩ ũcio. Deliverance ĩyo nĩ nditũ. No gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩremaga thakame ya ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ. No nĩgetha ũkũrwo nĩ kũrabatarania ũkorwo ũrutĩirwo wĩra meciria-inĩ, mwĩrĩ-inĩ, ngoro-inĩ, na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũiguaga mũndũ agĩũka gũkwĩra niĩ ndarotire ngĩturwo nĩ haha, ngĩcoka kũrora ndĩna ũimbo, ndĩna mũrimũ wĩ haha, na nĩguo wathiĩ gwĩkwo operation, tondũ caitani nĩ athũkagia mwĩrĩ na njĩra ya iroto. Na ndakwĩrire waigua ndaria kaũndũ ũgakaroraga mtandao-inĩ, either kahũrwo kana karĩrĩrio wega, maũndũ nĩ merĩ. No ũcio ti thĩna. Mwathani arogocwo. Ta he kaũndũ ndĩraririe this week, ndĩkonire gagĩtenderio mũno mũno nĩ mũhunjia fulani. No ndĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩrarĩtie mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũmĩrĩri ĩno rĩ, yothe nĩ ya kwĩgerekania. No thome kũguũrĩria ĩmwe ũrĩa ngũtaũkwo tiguo nawe ũgũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta rĩu kũrĩ iroto igiaga andũ, ũgakora atĩ niĩ rĩ ndĩrarotire gwitũ kwĩ mathandũkũ maya merĩ, no kona ũndũ ũcio nĩ wa kũgia mũno. Na rĩngĩ Ngai ndararia ũhoro wa physical death, Ngai araria ũhoro wa spiritual death. Andũ arĩa marotaga makagĩa na ruo rwa mwĩrĩ na wonja wa mwĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite mũno. Makoragwo matariĩ ta andũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ kũherethwo, maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu. Tondũ wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, kĩroto gĩtibatiĩ gũkwĩhia. Kĩroto gĩtibatiĩ gũkwananga gĩa kuma kusimu. Tondũ mwĩrĩ waku wĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo na wĩ mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũngĩhio nĩ ndaimono. Na rĩrĩa wĩ toro ũkoragwo ũhana tarĩ kũrikĩra ũrikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ũkoragwo nĩ kũrangĩrwo ũrangĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngwĩrire kĩrĩra nĩ ũrathoni. Tareke tũke kũrĩ andũ arĩa marotaga na ũhoro wa spiritual wife, spiritual husband. Hinya ũcio ũreciria ũthiaga kũ? Saitani nĩ awamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. Anene a ndaimono nĩ mawamũkagĩra na hinya mũingĩ mũno. We ũtigagwo na ruo. No hinya waku nĩ woirwo na wathiĩ watandaiyo metha-inĩ ya ndaimono cikĩina ũhotani. Nawe mwena ũyũ ũngĩ ũkĩina gũtorio. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ Ngai ũrahotanĩra andũ arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩerekerio igongona-inĩ cia lesbianism. Tareke ngwĩre, na ndĩrakwĩrire Ngai aranjĩrire kanitha ti ũguo tũreciria, na ndĩrakwĩra ũrutani ũrĩa ndutĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa maingĩrĩtio ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme makoretwo me iroto-inĩ cia spiritual husband na spiritual wife. Hinya wao ũkoywo nĩ ndaimono, ũkarutĩrwo magongona ũkerekerio kĩhiko-inĩ kĩa rũme kwa rũme. And it is very true. Niĩ Ngai ũrĩa ũnjaragĩria nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ũthomithagia, to ti gũgĩthoma ndĩkĩrĩ mũthomu ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ Ngai. Ũcio waku naguo we wĩ mũtumia ũkoywo, ndũngĩnyitithanio na mũndũrũme, ũkũnyitithanio na ihiko cia rũme, gwatumia gwatumia, waganu ũgatherema. Nĩ hinya waku wa ũndũrũme na wa ũtumia ũrutĩirwo magongona kwa ngoma, na ũkahurunjwo na ũthikĩrĩrie mũno. Kaingĩ nĩ werekagĩrio kũrĩ mwana waku wa kĩhinga nda kana ũrĩa mũkũrũ. Nĩ werekagĩrio kũrĩ mwana ũrĩa wendete mũno, ũkona nĩ ambĩrĩria koremi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai arotũma ũtaũkwo nĩ ũrutani ũyũ. Wona ndamathia ĩno yetereire mũndũ mũka aciare ĩhurie mwana, na nĩho ndĩrakwĩrire nĩ tũkwarangia. Bwana asifiwe sana. Na ndakwa nĩ tũgũciranga. Tondũ Saitani ndetĩkirie na ndarĩ etĩkia na ndagetĩkia atĩ mwana wa mũndũ mũka nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ. Mwana wĩ nda-inĩ ya mũndũ mũka nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ. Ndarĩ etĩkia na ndagetĩkia. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarĩ etĩkia atĩ mwana wa mũtumia ũciarĩtwo nĩ mũtumia ũkũrĩire nda-inĩ ya mũtumia aheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩwe ũrohora kĩrĩndĩ. Tondũ Saitani atũraga igũrũ. Saitani ndarũaga na kĩndũ kĩngĩ na ithuĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kũmenya nda ya mũtumia nĩyo yehokeirwo ũhonokio. Nĩ kũmenya nda ya mũtumia nĩyo yehokeirwo kuohora thĩ. Amen. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana twĩ toro andũ a Ngai. Saitani ndarĩ na mbara nawe nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũguo nĩguo nĩkĩo gĩtũmaga agerie gũka agĩtuaga mũthuri igũrũ rĩaku, agĩtuaga mũtumia igũrũ rĩaku, nĩgetha thatie ũciari waku, nĩgetha thatie matumbĩ maku, nĩgetha thatie gĩkĩ gĩtũmaga mwana aciarwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũthiĩ na mbere na maandĩko. Tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana. No rĩrĩ, ona gũtuĩkĩte ũguo, andũ acio o ũndũ ũmwe no methũkagia mwĩrĩ na maũndũ marĩa marotaga na kĩroto, makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Bwana asifiwe sana. Makanyararaga wathani. Nĩ kũrĩ andũ mangĩnyarara wathani waku tondũ ndũrĩ na hinya, no rũciũ no akanyararwo na ndũkamake, kana agĩkue mbere atarĩ mũnyarare. Mũrutĩre wa wĩra wa Ngai ndũhana witũ. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũnyarara. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakũira. Na agĩkũira, egũkũira kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguire ruo rwa thĩiniĩ mũno, na ndiendaga kũigua ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ruo rũngĩgerithia ngero. Thiĩte harĩ o mũndũ ũmwe witũ, ngĩmwĩra ngwendaga, na rũgano rũu nĩndĩrarwarĩtie ira na mũndũ ũngĩ, ngwendaga ũndeithie na ciringi 1000. Akĩnyuma. Ndiũĩ Ngai wa igũrũ endaga kũnduta atĩa, no nĩ ndaũkĩtwo ũrĩa Ngai endaga, tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Hagĩũka pastor ũngĩ mahunjagia nake, akĩmwĩra, ndugu yangu, dada yangu, ta ndeithia na ciringi 2000. Acokirio kĩbeti-inĩ kĩrĩa oigĩte ndarĩ, akĩmũnengera. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ tondũ niĩ ndĩ wao na ũyũ nĩ wene-rĩ, amũnengera nĩkĩ? No ndiagĩtindanĩrĩire na ndiaheirwo. Ndiagĩtindanĩrĩire na ndiaheirwo. Na ndũkanarũĩrĩre indo ciene, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Indo ciene tigana nacio. Na ndũkanatongorio nĩ mbeca ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ ũtonga wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ mũkoroko wĩra-inĩ wa Ngai. Tongorio nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ kĩrĩ na ũtonga wakĩo na nĩ kĩrĩ na indo ciakĩo. Ngai angĩona nĩ wega kwambararia nĩ egũkwambararia. Ngai angĩona ona nĩ wega ũhunjie wĩ njaga ta Isaia mũnabii rĩ, andũ magĩũka kwĩrorera njaga ya mũndũrũme ũkamera Jesu nĩ mwathani, ndũkamake, tondũ kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutĩra Ngai. Ngĩigua karuo ga thĩiniĩ, ona ndoimire hau ndĩna kĩeha mũno, ona nĩ harĩa maithori makwa mekũraihu, mekũraihu. Nĩ ũngĩciria atĩ ũgũikara hau atĩ ngũrĩrĩre, nĩ ũgũikaranga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no kũrĩ maũndũ marĩa Ngai agĩcokire agĩgĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũkũnyararaga, atĩ ona wamũhoya kĩndũ ndangĩkũhe nĩ tondũ wa gũkũnyarara. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũgũthũraga, atĩ ona ũngĩmwĩra gwĩkĩra kaũndũ ndangĩgwĩkĩra. Ndũkanamake. Ihinda rĩa kũnyararwo Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. Ihinda rĩa kũhũthio Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. Ihinda rĩa kũirwo Ngai nĩ ekũrĩkinyia mũthia. No we ndũkananyarare mũndũ. Ndũkae kũnyarara athamaki arĩa marĩ na riri ihinda rĩu. Ndũkanae kũruma mũnene ũrĩa wĩna riri ihinda rĩu. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Daudi agĩire na ihinda rĩa kũũria mũndũ ũcio eciragia ekĩte wega mũno, woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova, na nĩũĩ Saũlũ ũrĩa athũirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana, tondũ Ngai nĩamũtuĩte na akoima kanua-inĩ gake. Ndĩrakwĩrire Ngai andeithie na mũgambo mũnene gwĩta ahunjia nĩ mũthenya ngũthondeka arĩa othe matiganirie wĩra tondũ angĩ cioho ciao cioheirwo kwa ngoma. Ndĩronire kĩoneki-inĩ kĩnene mũno atĩ nĩ wona ũrĩa ũini wake wohirwo nĩ ng'ania, ta rora ũrĩa marathĩnĩka gũkũ nĩ igongona rĩarutirwo akĩhũrwo na hinya wa ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, hinya wao wa ũndũrũme ũkĩoywo ũgĩũka ũkĩigwo gũkũ. Rĩu mũndũ ũyũ ndeyũĩ na ndemenyaga, ta rora ũrĩa aranyarirĩka. Ngai akĩnjĩra nĩ ngũgũtũma ũnjokanĩrĩrie mbegũ ici ciarĩ ciakwa, ũnjokanĩrĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩakwa, ũcokanĩrĩrie aini aya marĩ akwa, ũcokanĩrĩrie ahunjia aya marĩ akwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndareheirwo ahunjia nginya ona itoĩ, ngĩragwo ũyũ etagwo ng'ania na akoragwo itũũra rĩna, ũyũ etagwo ng'ania na akoragwo bũrũri mũna. Angĩ ndĩrerwo nĩ mendirio rigithathi mathiĩ mabũrũri ma nanja, nĩ mariganĩirwo mathiĩte kũhunjia, na ndĩrerwo ndĩmwĩre na mũigue. Mwene wĩra nĩ arenda mũtambũrũkie guoko wĩra-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti nĩ arorete akona nĩ ũkũrũgama rĩngĩ, ũcio nĩwe Ngai. Na ihinda rĩrĩ rĩarekererio rĩa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai witũ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ teng'era ũthiĩ wĩnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, wĩre Ngai nĩ niĩ ũmwe ndĩrarĩirio na ndĩraigua, nĩ niĩ ũmwe ndĩratarirwo na ndĩratarĩka. Njokeria ũini wakwa Ngai, njokeria ũhunjia wakwa. No ririkane ũhoro ũcio nĩ twawaririe rĩ this week rũcinĩ, twawaririe ũmũthĩ nĩ twawaririe Tuesday, nĩ twawaririe Tuesday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ twaũgwetire na iranga no tũrahĩtũkĩire, ndiraririkana wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũwarĩtie na nĩ ũiguĩte na nĩ hegũkinyĩrĩra hĩndĩ ĩyo. Atungatĩri ndamũthaitha ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, mũndũ wanacoka na thutha njohi-inĩ, waganu-inĩ, kwĩna kĩrĩa Ngai arenda ũigue na ũnyite. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũthikĩrĩrie na mũnjigue. He mũini ũmwe wakuire ndĩna ndũmĩrĩri yake, ngĩmũtũmanĩra akĩnjũria, akĩũria thiaga na ngari ĩrĩkũ, akĩũria kanitha wakwa wĩna andũ aigana, na ndatũmirio mũini mwenzake, mũini ũcio nĩ mũira. Ngĩmwĩra thiĩ ũmwĩre oke tũhoe, niĩ ndimũĩ, thiĩ ũmwĩre oke tũhoe. Ũguo nĩguo Ngai anjarĩria. Na tondũ nĩ wĩ hakuhĩ nake na ndiũĩ kũrĩa ingĩmũrutia, ndagũtũma ta mũthuri, thiĩ ũnjĩtĩre ng'ania oke tũhoe. Ĩ Bishop Gĩthire nũ? Kanitha wake wĩna andũ aigana? Ĩ athiaga na ngari mũthemba ũrĩkũ? We ũguo noguo kĩrĩa akĩnjĩra na nĩ mũira. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũira, ndiũĩkaine nginya nĩ cibũ wa itũũra. By the way, ona subscribers ciakwa matikinyĩte ona 7,000. Niĩ ona ndĩroragĩrwo nĩ andũ 100 rĩ kĩndũ. Tharanagĩrio na andũ a karũru gaka kanini biũ, karĩa kanini biũ, karũru karĩa kanini biũ Ngai endete. Ũguo rĩu ona ta rĩu ndĩna andũ 136, no ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Ngai. Ũyũ nĩ kanitha mũgima wa Mwathani, tondũ kanitha wa Ngai ũkoragwo wĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Ona ndũkanaira mũndũ wĩ YouTube-inĩ na andũ erĩ kana atatũ, nĩ kanitha mũgima. Gũkĩgĩa na kũnyarara, onawe ndũkagĩe na kũnyarara kana ũkagĩa na kũrumaga anene arĩa marĩ na riri ihinda rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Nĩ ndagũkania, menyerera ndũkage kũrera ciana, menyerera ndũkage gũtuo nĩ ciana, No ũrĩa wĩ matũ ma kũigua igue, no ũrĩa wĩ maitho ma kuona one. Ndũkae kũnyarara supervisor ũcio waku, ndũkae kũnyarara foreman ũcio waku, nĩwe wĩna riri wa ũforeman ihinda rĩrĩ, nĩwe wĩna riri. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wĩna hinya ihinda rĩrĩ. Ndũkanae kuorota ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ihinda rĩrĩa rĩ na riri wonene, na ihinda rĩrĩa nawe tiwe ũtuaga cira, tiwe ũmenyaga andũ arĩa aganu na andũ arĩa ega. Tiga gũtua cira. Rĩu nĩ gũthura ũrathura, ũrathura andũ arĩa araihu na arĩa akuhĩ, ũrathura andũ arĩa atungu na arĩa aceke, nĩ thĩna waku. No ndũkaire ona mũndũ ũcio mũrutaga wĩra nake kana ũmũnyarare. Bwana asifiwe sana. Haya, Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ agũteithie, na Ngai witũ akũririkane, na Ngai ndakareke hinya waku wa ũtumia kana wa ũndũrũme ũkorwo nĩ ũrutĩirwo magongona kwa ngoma. Tareke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩo macokirie brothers ciao na thutha, nĩo macokirie sisters ciao na thutha. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩo nĩ aciari ao mamacokirie na thutha mangĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Menyerera andũ meciragia wohirwo moko, no wohirwo hinya wa kuma na thĩiniĩ ũrĩa ũtangĩoheka nginya na gĩtambaya ta gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita. No wohwo moko na magũrũ, na andũ meciragia macio nĩmo magongona marĩa me hinya mũno, nĩ harĩ mangĩ me hinya mũtoĩ nginya ũrĩa marutagwo. Bwana asifiwe sana. Na macio ndamũhe ma rĩrĩ ma Sunday school, mwathani arogocwo tondũ twĩ rebo-inĩ ĩyo ya Sunday school. Tweterere tũkũre kahora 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 kahora, no tũgũkinya ma andũ agima. Bwana asifiwe sana. Na nĩ thengiũ Ngai wa ũtugi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na rũire witũ, atĩ nginya makanyararaga wathani na makarumaga anene arĩa marĩ na riri. Ona mũthamaki ndũkanamũrume, ona mũthamaki ndũkanamũnyarare, e gĩtĩ-inĩ, e gĩtĩ-inĩ, e ũthamaki-inĩ, e ũthamaki-inĩ, wende kana ndwende, e mwega kana e mũũru, e mũthaka kana e mũcong'i, e ũthamaki-inĩ, e ũthamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra, ndũkae kũnyarara wathani, ndũkae kũnyarara wathani, ona ũrĩa wĩkuo ndũkae kũũnyarara. Nĩ maandĩko. Ndũkae kũnyarara arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ na riri. Ndũkae gũtukana na arĩa marumaga anene, arĩa marumaga anene arĩa marĩ na riri, ndũkae gũtukana nao. Tiga gũtukana na acio maragoma kwanyu wĩra-inĩ thukuru, nĩ kũira principal ũcio wĩ kũu. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnyarara ũcio wĩ igũrũ rĩaku. No ũnyarare mũndũ ũmũime tũmaĩ twa kũnyua, rũciũ akorwo agakũhe juice. No ũnyarare mũndũ tondũ nĩ akũrutĩte gĩko-inĩ, ũkona ta mũigananire na ta ũmũkĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũkamũnyarara tu, nĩ thĩna waku, tondũ ndarĩ areherio gĩtĩ-inĩ, ndarĩ areherio riri-inĩ nĩ Ngai. No ũngĩhoya mũndũ wĩna riri wa Ngai akue ndakuaga, we nĩwe ũkuaga. Hoya atũre, wenda kũmweheria. Haleluya. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩ o mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Tigwo na ũgaikia moko, kai tũikie moko. Tigwoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũthingu mũwaragia na mũkĩaria ũtheru mũwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu mũwaragia ta ng'ano. Ti-itherũ mwautatĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyago wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ twatwarana. Ngai amũrathime. Ndũkanae kũnyarara, tiga kũnyarara. Wanyarara kĩndũ kĩna riri na tiwe ũkĩhumbĩte riri nĩ Ngai. Wanyarara mũthamaki na ikarĩirio gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ Ngai, e mwega kana e mũũru. Wanyarara mũnene ũcio wĩ rungu rwake wa mũnyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũru, warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũkanyarare mũndũ, warũmanĩrĩra na mũingĩ ũthiĩ ũkanyarare mũndũ, no korwo te mũndũ wĩna riri, korenda kũninithia rũciaro rwaku, korenda kũhunithia maciara ma nda yaku, korenda kũninithia ciana cia mũthiririmo waku. Bwana asifiwe sana. Korenda kũninithia ciana cia mũthiririmo waku. Haleluya. Githĩ ndiamwĩrire Tuesday kwĩ hĩndĩ ya gũkũmwo na mũkoragwo mũkirĩte ũguo, kwĩ hĩndĩ ya kwarĩrio wega na mũgakirĩrĩria tu. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. To nayo ndũmĩrĩri ĩruo na no ũkorwo yũkĩte nĩ tondũ wa andũ erĩ kana mũndũ ũmwe tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũrenda gũgathĩkĩrwo rũciũ wĩ supervisor kana wĩ foreman kana wĩ manager, nĩ ũrenda gũgathĩkĩrwo? Gĩtĩo ũcio igũrũ rĩaku wĩna riri, wakorwo ndũgũtĩĩa nĩ thĩna waku. Alafu kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra na andũ megwĩtwo Express Kenya Limited kũrĩa airport. Ndarĩ ndereba. Niĩ nĩ ndutangĩte tũwĩra ariũ na arĩ ithe witũ, ũguo wanyona na gacati kega ũkamenya harĩ o handũ Ngai andutĩte. No kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngĩrumwo nĩ mũhĩndĩ. Nĩwona tũ forklift tũtũ tũtũ tuoyaga mĩrigo. Ngĩrwo njige ngari thĩ, nyingĩre airport, thiĩ njoe mĩrigo yokĩte na ndege ya kuma Israel. Na ĩkinyaga yakinyaga ĩhingũrĩte mĩrango ũguo, mĩrigo ĩgakĩgucio na maũndũ arĩa makĩthiangaga nĩ makĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndakenaga mũno ndatũmwo kũu kĩwanja thĩinĩ gũthiĩ kuoya mĩrigo ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ona ũtekũrĩhwo kamũcara kanene waigua kũrĩa ũraruta wĩra ũkera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. O rĩtwa tu tiakoragwo airport, akoragwo kũrĩa na Express Kenya Limited, nĩyo yatukanire. By then ndarutire wĩra mĩeri ĩrĩ ĩkĩmerge na andũ metagwo Kwene na Njera. Rĩu niĩ ndatigire mamaji na Kwene na Njera, ndietereire mamaji manja icio ciao ndiacietereire. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩathĩkĩra mũhĩndĩ wakwa, ngĩkĩiga ngari hau. Ngĩoyanga forklift, ngĩkuoya mĩrigo, kũbokera kũbokera kanta-inĩ, rori-inĩ cia mĩguu 10. Ĩka forklift ĩno ngĩtuĩka kori, ngũkuoya igũrũ biũ niĩ. Niĩ ndingĩhũta, nĩrĩ ndirangũ. Ona ingĩũka kũu kwanyu, turera ya magũrũ 22, ngũmĩtwarithia ta pinjoti. Tondũ nĩ wĩra ũmwe wa marĩa ngĩrutĩte, Mwathani arogocwo. Turera thiĩte nacio mũno, na ti ndĩ makanga, niĩ ndindakorwo ndĩ ikanga, atĩ kana ndĩ tani boy, Ngai ndarĩ etĩkĩra. Tani boy ndatuĩkire o kĩrĩa, o bara ya Kiambu Gĩthũngũri. Kiambu Gĩthũngũri. Na nĩ tene mũno nĩkuo nderutĩire ngari. Gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa ndagĩrire mĩrigo ĩyo tũgĩkĩbokera kanta iria twabokagĩra, ngĩgĩcokia forklift, ngĩthiĩ ngĩmĩiga hau. Ngĩthiĩ ngĩkĩoya pickup yakwa, ngĩrwo ĩhĩ tigana na pickup, oya kanta. Ngĩoya kanta we, ngĩcokia thutha rĩ, ngĩthiĩ ngĩgũtha forklift. He, kĩmwo hĩndĩ arumane, reke mo hĩndĩ arumane. Na tondũ ndarĩ mweri-inĩ rĩu wa gatatũ ndanora kũrĩkia probation, ngĩ-confirm. Ngĩmũria nũ ũraruma, mũhĩndĩ ũcio ndaragĩrio. Agĩtana ciugo nditũ nditũ. Ngĩmwĩra niĩ ndirumagwo. Na ndũkanagerie gũkananuma rĩngĩ. Akĩnjũria kana nde ũragũthithia ngari, kaĩ maitho maku me mũgongo. Ngĩmwĩra ũka nguonie kũrĩa marĩ. Na mbara ĩkĩambĩrĩria, na nĩwe mwene wĩra. Na Ngai akĩndeithia ngĩhota kũmũgũtha makobi merĩ matatũ na ihenya ihenya, haraka haraka, na ngiumĩra. Mbeca manjĩtagĩra thutha, tondũ nĩ ndamerire kesho na kujia pesa yangu. Bwana asifiwe sana. Irumi iria anumire nĩ ciatũmire nginya no mũthĩ ũyũ nderumagĩra mũndũ kambuni ng'ima, tondũ ndoĩ kana kwĩ mũndũ ũhana gĩthire wa nding'ũri. Niĩ ndimakagio nĩ thĩna, makagio nĩ Ngai kana nĩ aranjigua. Bwana asifiwe sana. Andũ othe wĩra-inĩ makiuga nĩ weka wega mũno, ũyũ mũndũ nĩ atũkomeire mũno gũkũ na irumi. Ngĩmwĩra ngũkĩte kũmuohora, mĩeri ĩrĩ ya thĩna nĩ yathira, na inyuĩ nĩ muohorwo. Ona ũmũthĩ tondũ nĩtwaragia na mũthuri wĩtagwo Mishek ũtũraga kũu ona ũmũthĩ, anjĩraga ndarumanaga na ndaragia. Ona ũngĩka mahĩtia agũkorektaga kahora kahora kahora. No nĩ ngundi na gũthigithwo. Korwo nĩ taruanga no thitangwo na njohwo, no ndikĩũĩ. Kũndũ kũingĩ nĩ ngoragwo ndĩ wanted. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ũhonokio nĩ mwega, nĩ kũhumbĩrwo twahumbĩrirwo, tũtiarĩ andũ ega kwendeka. By the way, ndũgecirie ndaciarĩtwo ndĩ mũthingu, ndiaciarĩirwo thingu-inĩ, ndikũrĩire thingu-inĩ, nĩ tha cia Ngai. Onawe ndũkũrĩire thingu-inĩ, nĩ tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tha cia Ngai igagũkinyĩrĩra. Moko maya magacucangwo, magatuĩka rĩu ona ti ma mbara, nĩ makũrathimaga andũ a Ngai. Kambuni yothe ĩkĩohorwo, ũguo ndathiĩte wĩra kuo nĩgetha mũndũ ũcio akirio. Ona nĩ kũrĩ andũ nĩma matarumagwo ona mena thĩna. Na mũndũ mũrathime nĩ mũrathime andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanareke mũndũ akũire kana akũnyarare nĩ tondũ wa thĩna waku. Na ndũkanareke mũndũ ahũthie Ngai waku. Anumĩte akanuma na Jesu witũ. Ngĩmwĩra rĩu ũcio ũranuma nake arũaga nginya kanitha. Niĩ ndĩ nja ya kanitha. Nitangariana na wewe. Ũcio ũranuma nake arũire kanitha gwa ithe. Na akiuga ĩno nĩ nyũmba ya baba. Nyũmba ya ithe ti mburumu. Akiruta mũcarica. Ati unajifanya hapa umeokoka. Si uambie huyo Yesu yaku akufundishe gari. Kwani Yesu wako hajui gari? No. Nĩ akorire nĩ oĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kamũraini ga kenda rĩ, tareke tũcoke na haha ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 harĩ ũguo kamũraini ka 7 nĩgetha ũnyitithanie nĩgetha ũririkane. Na rĩrĩ, gũkĩgĩa mbara igũrũ, Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo. Ũguo mbara ona nĩ ya andũ a Ngai. Ndamathia onayo na araika ayo makĩrũa nao. Na matigana kwĩhotanĩra, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Ũguo ndĩrakwĩrire marutũrũrirwo kũrutũrũrwo. Rĩu gĩcoke haha Judasi 1 kamũraini ga 9. No Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makararanagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa-rĩ, ndaigana gweta kũmũruma magĩcira nake, no kuga oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkania. Mwathani arogũkania. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩatũmĩte mũraika Mikaeli arekererio kĩimba-inĩ kĩa Musa, tondũ Caitani nĩ athugundire mbara na kĩimba kĩa Musa. Ngai akĩmenya ũyũ ũhotaga mbara ya igũrũ, no ũyũ ũhotaga kũrutũrũra araika othe a ndaimono akamaharũrũkia thiĩ ũgwĩtwo Mikaeli, nowe ngũtũma akarangĩre kĩimba kĩa mũndũ wakwa ũgwĩtwo Musa. Nowe ngũtũma akarangĩre kĩimba kĩa Musa, tondũ nĩ mbara ya hagĩkwo. No mũraika wa Ngai tondũ nĩ wa kwĩnyihia, tondũ mũraika wa Ngai ti wa mbara atarekereirio mbara, akiuga Jehova arogũkania. Mwĩrĩ wa Musa wetanagio nĩ Mikaeli na Caitani nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Musa acukagĩrwo nĩ Caitani. Mũndũ ũyũ wanyu rĩ, nĩ oraganaga? Ĩĩ. Nĩ oragire mũndũ na akĩmũthika mũthanga-inĩ. Mũndũ ũyũ wanyu rĩ, ĩĩ, nĩ arakaraga? Ĩĩ, ũyũ nĩ mũrakari agathira. Handũ ha kũgũtha ihiga nĩ kwarĩria aragĩria, kana handũ ha kwarĩria ihiga akagũtha. Mũndũ ũyũ wanyu nĩ wa mbara. Kaĩ kwanyu andũ moraganaga? Kaĩ kwanyu andũ marũaga? Kaĩ kwanyu andũ marekanagia maathani? Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra, mũraika wa Ngai akĩra Caitani, haleluya, Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũraika Mikaeli nĩwe ngwendaga ũnyite rũgano rwake wega e wĩra-inĩ. E wĩra-inĩ. Na mũraika ũyũ wa Ngai nĩ atoririe mbara matu-inĩ. Nĩ atoririe mbara gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ atoririe mbara igũrũ na akĩrutũrũra, nĩguo maandĩko maratwĩrira na no tũgũcoka oho, akĩrutũrũra kĩrĩa gĩothe Caitani angĩoigire nĩ gĩake. Ũguo mbara ĩkĩhotanwo igũrũ tondũ Jesu witũ nĩ mũhotani. Ndamathi ĩno ya hĩa 7 tũrerirwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo. No thikĩrĩrie wega na ũnyite tũcoke na hau ũguo raini-inĩ ya 12. I mean, sorry, chapter 12. Bwana asifiwe sana. Ndamathi ĩno ya hĩa 7, tareke tũthome kamũraini ga, tareke twambĩrĩrie kamũraini ga 3. Na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na nĩ atĩrĩ, nĩ ndamathia nene ndune mũno, ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Sorry. Na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na nĩ atĩrĩ, Nĩ ndamathia nene ndune mũno ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10. Nĩ ngũhĩtithanĩtie hĩa na mĩtwe. Bwana asifiwe sana. Ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10, na mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na managĩ 7 ma ũnene. Bwana asifiwe sana. Managĩ maya ma ũnene me ndamathia-inĩ ĩno rĩ, me thĩ yothe. Gũtirĩ mũthamaki ũtarenda kwĩrwo nĩwe kinyi, gũtirĩ kinyi ũtarenda kwĩrwo nĩwe mũthamaki. Managĩ maya mothe me thĩinĩ wa thĩ. Managĩ maya mothe nĩ macokete makehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Managĩ maya mothe nĩ macokete makehanda mĩciĩ-inĩ. Gũtirĩ handũ managĩ maya mataroneka. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, no tũmenye ũrĩa wĩ hinya nĩ mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩimba kĩa Musa kĩahotanĩirwo nĩ Ngai, tondũ mũraika wa Ngai ndaigana kũruma Caitani, ona ndaigana kũmwarĩria ũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩoĩ nĩ Caitani. No we nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũkarĩria andũ a Ngai ũru. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana maraya. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana itharia. We nĩ ũrĩ kanua ga gũtumũra ũgetana ici arogi. Nĩ tũrĩ tũnua tũu twa kũrumana. No mũraika wa Ngai na nĩ Caitani menake ndaigana kũmũruma. Amwĩrire Ngai arogũkania. Rekei tweherie ũrũrũ wa kũraga nĩmĩ-inĩ citũ. Rekei tweherie ũrũrũ wa irumi thĩinĩ wa social media. Rekei tweherie ũrũrũ wa irumi thĩinĩ wa mĩciĩ. Ta rĩu ũreciria nĩ irumi cigana ũrumagwo nĩ irua mathainũ? Agĩkũragia kwanyu nĩ Kiambu mwena ũrĩkũ? Kiambu gĩothe gĩtagwo Kabete nĩ andũ a Nyĩrĩ. Kiuga ndekũhi ũyũ mũkabete ũyũ rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũrĩ a Nyĩrĩ nĩ tũgũkuonia. Irumi ici nĩ ithenge. Caitani ndarumirwo nĩ mũraika wa Ngai. No ithuĩ ta andũ tũraikanĩria ciugo social media-inĩ, tũrarumana rĩera-inĩ, tũrerana maũndũ maritũ makanitha-inĩ. No Caitani ndaigana kũrumwo nĩ mũraika Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Caitani. Na we ũraruma mũndũ mũkuire mũtharaba-inĩ. Ũraruma mũndũ waitĩirwo thakame. Ũranyarara mũndũ wĩna riri wa Ngai, mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Mĩtwe ĩno 7 na hĩa ici 10 nĩ mabũrũri marĩ hinya na marĩ igweta. Ũcio nĩ mũndũ ũrarandũra. Ĩĩ nake kaĩ nake akĩrandũraga mũndũ e kĩgongona-inĩ. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Mothamaki marĩa mekũnyitana na marute watho mũritũ mũno wa kwenda gũcenjia thĩ, wa kwenda kũgarũra thĩ, na nĩ mekũruta wĩra mũritũ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire kĩrĩa gĩkwamba gũtũgĩrio nĩ kanitha. Na ngĩmwĩra ona tũtekĩte ithurano, kanitha bũrũri wa Kenya nĩ waikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ muonete kana mũtionete? Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika tũracorerwo kũninwo, tũracorerwo kũnyarirwo na mathĩna maitũ. No ti ithuĩ, nĩ ũhonokio ũrĩa wokire tũkĩwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Thuna ya rũhĩa ĩkĩmera kũndũ ĩteregagĩrĩrwo no ĩmere. Ũhonokio ũkĩamũkĩrwo no ũkĩnyitwo wega, no ndwarĩ witũ. Twahanaga mũtumia mũfenike ũcio woimĩte Suriata. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũguo mũraika Mikaeli arokũrũĩrĩra. Mũraika Mikaeli arotũmwo oke andũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mũthure na wĩ mũndũ mwamũre. Niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ hau kũgemia woro, ona ndũrĩ hau kuonania nĩ ũkire, wĩ hau tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti, tondũ mũraika Mikaeli e wĩra-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke na harĩa ũguo kũgũrĩrio 12 kamũraini ga kaigana ga kanana, ĩtũthomire ga kaigana, tũthoma ga gatatũ, reke tũgĩthome ga kana tũtikae kũrũgĩrĩra. Ndakwĩrire haha nĩ tũgũcokangĩra tondũ nĩ tũgũthiĩ reference-inĩ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, gĩgĩcirekania thĩ. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wanja ũcio wakirie gũciara. Haha ũhoro wa gũciara nĩ tũkũmenya, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũciarĩte we, nĩkĩ ũciarĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheana rũgano rwa harĩa oimĩte akĩenda kũ proof andũ wrong. Na nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩheana rũgano ũigue na kaĩ hau hau hena ki. Nĩ kũrĩ ũngĩheana wĩra atĩ ndanaruta wĩra kũndũ kũna na kũna na kũna na kũna, ũkona ona nĩ gwetherera, nĩ kũgeria arageria gwetha. No we nĩ ũrĩ na rũgano ũngĩheana rwega, uge atĩrĩrĩ, ngoro ĩno yakwa ndĩarĩ njega, rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũtiarĩ rwega, hena rũgano ũngĩheana. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndwarĩ mwega, mwĩrĩ ũyũ watũraga wĩriragĩria arũme, mwĩrĩ ũyũ watũraga wĩriragĩria atumia, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ wĩra warutĩirwo nĩ Ngai, ndarotaga iroto njũru iria twaria ũhoro wacio thĩinĩ wa Judasi 1:9-8, na Ngai nĩ anjohorire niĩ rĩu iroto ta icio ndirotaga. Ũguo hena wĩra ũrutĩirwo. Menya nĩ wohoretwo, menya nĩ ũtheretio, menya nĩ wamũrĩtwo. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũrĩa nyuma naguo ndaigua nĩ watinĩka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũruta sadaka thimũ-inĩ ya paybill number, thimũ-inĩ citũ, kĩgongona-inĩ paybill number, akaunti-inĩ ya kanitha. Ngai amũrathime. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 47544, 0722 470 544, 0721 237 982 kana 0720 44 34 64. Paybill number nĩ tũkenaga nĩ arĩa mahũthagĩra paybill number 400 1981, arĩa marĩ kũndũ ĩngĩhota gũtũmĩka. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja matingĩhota kũhũthĩra paybill number, no ti mabũrũri mothe. Ngai witũ amũrathime. Tuonane rũciũ kĩroko. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.